nĩndakendereire inde na microphone nĩndakaiguĩrĩirie tha mũno tondũ ta imagine kairĩtu gaka rwĩmbo rwakwa nĩ rũĩkaine biũ na ndacokire kũrealize na niĩ na ndiroĩ ona andũ aya nĩmekaga wega na ũrĩa waĩire rũgano rwa kairĩtu gaka Ngai akũrathime atĩ ndacokire kũmenya kairĩtu gaka nginya kahingĩirwo nyũmba tene gatũraga gakomaga kanitha-inĩ no tondũ nĩ karaina atĩ thĩna nĩ umagwo na gakauga angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ona karĩ o kanitha-inĩ o kũu tũkuo thĩna nĩ wĩkaga atĩa nĩ umagwo na nĩkĩo njugire nĩ tũgũkanyitĩrĩra na mũthenya wa igongona rĩako ĩrĩgakorwo kũ kairĩtu tiga kũrĩra itũ tũhingĩirwo nyũmba cihingĩirwo ciothe ĩndĩ gũtiarĩ social media gũtũtiarĩ andũ ta aya mangĩokire kuuga atĩ nyũmba citũ nĩ ciĩkĩte atĩa no mũthenya ngĩhingagwo no reke karĩra ti tondũ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩra rĩu gaka karĩga kũhingĩrwo nyũmba niĩ yakwa nĩ kũmomorwo no mũthenya ngĩkĩmomoragwo no nĩ kwenda kũmwĩra kairĩtu gaka ma tondũ kena rwĩmbo rwega na kena kĩheo kĩega mũno rekei tũgakanyitĩrĩra nĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ kũrĩa mwĩki yaku nĩ kweanĩrwo yakwa nĩ kũmomorwo ya momorirwo yaku nĩkĩ nĩ kweanĩrwo nake yoĩ wĩgĩcinwo tũrakũhe mathĩna marĩa aini macemanagia namo nake yawarũ na aratigire indo nĩmũratũma story yuma serious ĩtige gũtuĩka serious kairĩtu gaka na cikwale ndũkarakare no ũrakare ogoka na hana no ũrakare tũngiuga atĩ kairĩtu gaka ithuĩ twĩ gũkũ tuge nĩ tũgagatuĩkĩra mũgeni-rĩ ta rĩu gũkũ-rĩ ithuĩ twĩ haha ithuĩ Ngai aririkanĩte Jude Mary ona tũkio tũtikũgethera nyingĩ tũgethera 10 gaka githĩ gatiumĩra ĩtikuĩrwo arakairĩkainde mwĩrĩ aini tũtithũraine nĩ twendaine mũno nĩ andũ meciragia nĩ tũmenaine ta rĩu tatiga wone ta rĩu mũndũ ũngĩigua atĩ nĩ mweri cigana twendi wanĩ wa kaigana petano matwĩna mũthenya mweri cigana 16 koguo ithuĩ tũtina mweri mũgima ta rĩu-rĩ niĩ nĩ ndenda gũtura gwatuĩka mũgeni wako nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩigua agatuĩka mũgeni haha reke tũkanyitĩrĩra rũgama ũrĩa wa Timiza Dennis nĩendekĩra gũtuĩka mũgeni mũhũrĩre igũrũ wega na tondũ matirĩ na connection ĩrĩa njega no tũkahere igũrũ wa handũ-inĩ na mũtikarakare mũtikauge aka nĩ twandaiva igongona rĩa cikũ twarĩ tua rĩa mũkũrinũ witũ ona korwo ndarĩ na kĩremba mũndũ ingĩuga tũrĩ ageni nĩ erĩ sofa hena mũgeni ũngĩ ũngĩrutĩra mũthenya ũcio ona korwo nĩ ithano rũgama na igũrũ rũgamai tu rũgamai ageni a gĩtĩo rũgama nawe mĩrĩ witũ ũguo rũgama Jude rũgama Dennis rũgama Pastor rũgama ndĩrenda tũkahe ageni 10 a gĩtĩo tarora mũi Ciro na Ciro wayo rwĩmbo rũrũ nĩ rwega korwo nĩ njĩra ya skiza mwena wa rwĩmbo gateithĩke ũngĩkonyitagĩrĩra kwenda nĩndĩrĩra mũkũrinũ witũ mũthenya ũcio baba rũgama Ciro wanĩnyua nĩguo warĩ na thĩna na Ngai agĩkũririkana ndĩrenda gũkuonia ageni aku a gĩtĩo a mũthenya ũcio niĩ Dennis wa Timiza rũgama kairĩtu Wangari tarora nginya Wangari wa Timiza auga nĩ mũgeni na ithuĩ nĩguo twĩkaga na mũtikarakare Jiri arauga atĩa rekei tũgatuĩkĩra na imagine gĩthindo gaka nguo ya igongona nĩ waheo nĩ boss lady tarora tarora nyũmba ĩyo karathambĩirio nĩ 3,000 karĩhĩrwo mweri mĩeri 6 karĩhĩrwo nĩ kogĩ mĩeri 6
na kejiri akahe ngiri igĩrĩ cia shopping koguo eri maheana 20,000 aka nĩmegũkũhete mbeca no wendo wao maronania ona nĩguo pledge marapledge ũrĩa mageka kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩtikũi tarora acio othe nĩ ageni a gĩtĩo nĩngwenda kũmũthaitha ageni acio a gĩtĩo othe mwarũgama mũtikoime haha tũtonanĩte na inyuĩ ĩtikũi tũbangane oro rĩu Lega mũnjĩtĩkĩrie nĩ mweri cigana ũkuĩte 21 igongona rĩu niĩ nĩ ngũrĩha horo na tũtikũrĩkĩra mwĩki tũtikũrĩkĩra kĩ tũkũrĩkĩra gũkũ tũkũrĩkĩra ohoro erĩkũ ũgakarĩhia kĩ ũgakarĩhia na kũrĩ o ũguo ona MC ũcio ũreugĩte nĩwe MC ũcio ũrerutĩire ũgwĩtwo mũbĩa Paul tũkanyitanĩrĩra nake tũtigĩre kairĩtu gaka gaitũ twagateithia ĩtukũi sasa unapendanga mama yako penye anakuanga na pesa mamu wa Joy thank you tathikĩrĩria mamu wa Joy Janet eko mama ũrĩa wa ngiri 15 haha onake ũmũthĩ auga onake mũthenya ũcio wa mweri 21 May agakorwo arĩ mũgeni gũkũ angĩkorwo harĩ ũndũ tũngĩka na ngoro citũ nĩ kũhingia ciugo iria kairĩtu gakarainĩke thĩinĩ wa roho Pastor Beth atĩ thĩna nĩ umagwo shaitani gĩtirĩ haki hĩndĩ ĩrĩa kĩraiguire kairĩtu gakĩruta ũira atĩ thĩna nĩ umagwo atwarire thĩna ihenya harĩko nĩgetha agakurubũra no tondũ nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkuga ona thaa ici thĩna nĩ wĩkaga atĩa ona thaa ici gĩkorwo nĩ karangũ wĩna tai maya Ngai thĩna nĩ wĩkaga atĩa rũgamai na igũrũ rwĩmbo ũnjĩtĩkĩrie cikũmi rwĩmbo rũrĩa tũgũkĩria rwĩmbo rũrĩa tũkũrehe kũhunjia na ruo haha nĩ rũu rũrauga thĩna nĩ wĩkaga atĩa security ya mũthenya ũcio ex-guard security matũhe free wote DJ saudi ya mũthenya ũcio Njoro atũhe free hena mũndũ ũngĩraigua nĩ agũtũhe kĩndũ ahunjia niĩ ndamũthaitha na Ngai ndamũthaitha ndamũtambũkĩra kĩremba ndamũthaitha biũ mũthenya ũcio Pastor Beth mũthenya ũcio atungatĩri aitũ o ũguo mũrĩ mweri 21 May kĩratũ kairĩtu nĩ kona ahũrĩra igũrũ wega DJ Asri onake auga nĩ free iremba ciaku ciothe ikagũrwo nĩ mũtungatĩri witũ ũrarĩ mũkũrinũ Pastor Kiongo wa Bantis iremba ciakwa ciothe nawe kĩgamba ĩrĩa nĩ mũndinĩ wa kũheo igũrũ ya gathĩ akahingũre nĩahinge biũ mũthoni ti keki ya mũthenya ũcio no nginya tũkarenga keki tũshare fitness ngoma icio cirauga atĩ thĩna ndumagwo cimenye thĩna nĩ wĩkaga atĩa aini aitũ ndĩrenda kũmwĩhoya aini aitũ
Uite ni ikimuthaitha muke igongona riakwa githitwo muke ona riu ni riakwa ni mugokira kairitu gaka na arabu timuthaithe tu mugoka tene. Bruce Springs Hotel kairitu gaka gatiri na mbeca ndoka kuri inyuĩ mwana hunja tiga gutinda ukithithĩka mũno hunja nĩ ũraigua mũndũ wa makeup no nikabatie ati ona kwa gĩkonda guoko gagĩkorwo kena makeup ati dada Sara nĩ wa makeup Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo dada Sara na ndĩna dada beauty parlor ĩkawa Sukari. Yes ĩho ũguo nĩ agathondekwo ndwara tũkamũthondeka ndwara burĩ na makeup ya magũrũ na moko na massage. Na gĩtĩo kĩnene nĩ tondũ wa arata othe a kairĩtu gaka na arĩa mangĩigua ũndũ ũcio nĩ magagatuĩkĩra mũrata. Ndĩgetĩkĩrie tukaheane namba yakwa haha nĩgetha rũciũ rĩ mũndũ ũngĩigua nĩakwenda gũgatuĩkĩra mũgeni rĩ githĩ tũgagĩkarĩrie direct. Mwathani agocwo. Amen. Nacokia ngatho mũno Ngai wakwa mũrathime. Namba yakwa nĩ 0706549222 0706 Mani message hii. Na mwene karenjage kairitu gaka tuko. Tara kumire no ukamwitaga hindi mo kamera ukakairitu. Ukamutariria kuria umite. 0706 549 222. Riakwa kana ria? Kennedy Kamau. Kuma rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ na gĩbandĩ. Understand the very naive. Era na kalita ya mwisho. 0706 549 222. Na nikaheo show kule kwa Kameme TV. Ni MC gĩtoero. Na nĩ matiagĩka wega. Ndio mago nigetha na kuria kwa muthingi ona kono kaheo show ona Mwangaza no kaheo show ona mudura weru kamagia kiumbe karagwa muraya ona kenya kaheo show mbere ya igogona koguo na gĩtĩo kĩnene reke tũine thĩna nĩ umagwo gĩtoero abohe mbeca tũine thĩna nĩ umagwo mũtungatĩri oke aratũrathimĩre Chico Alice tokoro ina igothe mukaina haha eni aini ukai toine rwimbo rwa kai ukai motivate toko ino ifungo igere ithatu thengio mbere wake Ngai akũrathime Anita Alex nĩ mũtũhete mbeca mũndũ gwĩtwo Alex mũndũ gwĩtwo mbere wake Bathi mũndũ gwĩtwo Pius nĩ mũtigwo haha mũndũ gwĩtwo Nyeza mũtigwo haha twende DJ
asante, asante. Oya, imo kona iguru muge, kaire tu gaka gaitu karathimo. Ugai Kristo arathimo.